Riri uhoreru na ukengu wa maria maturigiceirie kaingĩ na kaingĩ maumanaga na mitugo na mikire ya andu aria maikaraga hakuhi na mititu, njũĩ o hamwe na maria. Mbica ici irĩ kĩonereria kĩega andu aria maikaraga matura ma Bamburi na Mtopanga matiĩkĩrĩire kĩo gĩa kũigana harĩ kũmenyerera rũĩ rũrũ rwa Mtopanga, rũĩ rũrĩa rwerekagĩria maĩ maruo iria-inĩ rĩa Indian Ocean. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kwĩrutĩra na gũtheria rũĩ rũrũ rũrĩa rumĩte itũra-inĩ rĩa Mtopanga kugerera matura ma Bamburi na Bamburi mwisho. Maana ya kuniweka hapa ilikuwa ni kwa sababu kulikuwa na uchafu mwingi sana kwa hii area. Niliwekwa hapa niwe nafanya usafi wa kuondoa mavitu kama plastiki, na pia mimi naweza kufanya biashara hapo kidogo kidogo kama kuuza soda ama maji. Sasa tangu wakati huo nimechukua hii kitu kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye napenda usafi wa mazingira. Tangu nikiwa skulini nimekuwa mtu na deal na mambo ya nature na mambo ya wanyama. Gikundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩũngania na kũruta cuba iria ikoragwo rũĩ-inĩ rũrũ. Nikaona ni vizuri kuchukua hii jukumu kama volunteer hivyo ili ndio nikuwe mfano mwema kwa watu wengine, wasiwe wakiona tu mambo kama uchafu na wana ignore. Tangu wakati huo nimekuwa nikifanya usafi, watu wengine wananiona kama mwenda wazimu. Nachukua machupa naweka pamoja ya plastiki, nachukua sindano zile zinatoka huko za hospitali, machupa za hospitali. Leo atongoria a gikundi gĩkĩ kĩa Mtopanga River Conservation makinyĩrĩirie kuga makinya maya nĩ megũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũgitĩra iria rĩa Indian Ocean o hamwe na indo iria cikaraga maĩ-inĩ ma iria rĩrĩ. Na ni katika sehemu hii ndio bahari inashikania na huu mto ambapo wanyama mara nyingine tunakuta wanyama wamekufa kama kasa ambao wanakuwa wamekula zile plastiki ambazo zinakuwa zimeletwa mtoni, baharini na huu mto. Kwa hivyo hayo ndio mambo tunafanya hapa kwa saizi. Nĩ morĩtie mũingĩ wĩigĩrĩrĩke harĩ kũgitĩra marĩa maturigicĩirie, kũrĩa morotete nĩ manyitanagĩra na maabitha a kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS arĩa mehokeirwo kũgitĩra nyamũ cia iria-inĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Indian Ocean. Tunaomba watu wote wakuwe na akili. Naona kama vile Ulaya mtu hata akila peremende anaweka karatasi yake mfukoni, ukila mahindi au tupi ilo shakwe ovyo ovyo. Chochote kile unatumia, ama hata kama umekuja hapa baharini una make sure takataka yako ambayo unajua sio kitu kinaweza kuoza, unajua vile utakuwa unaiweka mahali salama. Leo ni mahoete andũ a wendi mwega o hamwe na thirikari ya kaunti ya Mombatha na thirikari nene ciĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra na indo cia wĩgitio rĩrĩa mararuta wĩra wa kũtheria rũĩ rũrũ. Kama ni county government tusaidie na rakes kidogo na majembe kidogo na gloves kidogo na wheelbarrow, ili tukisanya takataka tuweke pamoja, tuhakikishe hii river ina move vizuri, watu wapate fresh water, ili watoto wakienda kuvua samaki kutoka pale isiwapate ile samaki kama ni chafu. Rĩu mwĩhoko mũnene wa gĩkundi gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra rũĩ rũrũ nĩ rwagĩa na maĩ matheru na makengu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.